tuhaririirie Inoro miaraho kabeni cia kwendekithia ateti kwa muro gutwika anini a aria marahuranira president gutwarithio na mbere, so that we can zero in on exactly where it is and the cause and contain it before it spreads anywhere else. Thirikari kwanirira guoya wa mututhuko wa murimo wa cholera maturaini ma Kamukunji, Nairobi. Ngwataniro ya Amaya iria ihujagia thayo kuri aikari ya county nya yuritie ateti kwaga kunoga kuhujia urumwe, na aikari ya Kilifi marenda tafarira ya urimi iria yarogamire iriokio niguo guteithia kuhurana na ng'aragu. Gatho cia mwanya ni unyitaniri wa kumetaboine ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miarahori tore kone wa Geshi wa Muriuki tobere mohoro maito theine wa cigie uteti kuria gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru umwe wa aria makoretwo magigwetanio na riendekithia ria kwamurwo ni ngwataniro ya Kenya Kwanza gutwika munini wa William Ruto kihitahitano-ini gia githurano kinene augete itua tareu no rikorwo ria gitio kuri we na county ya Kirinyaga. Waiguru aritie hindi ya shamanio urekirwo Sagana ni ahuraniri a ituru itiganete na tigiti wa UDA ala maugete ati ni akinyanire ikero cia gutwika munini wa Ruto. Boni wa thuku nuora twanjiriria mohoro maitu na ripoti ino. Hindi ya mushamani wa ahuraniri ituru itiganete county-ini ya Kirinyaga rungu rwa kiama kia UDA niguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa magũkorwo magĩtabania kambeni ciao mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ gavana Anne Waiguru. Atongoria mambĩrĩirie na kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, rĩu makĩendekithia gavana Mũmbi Waiguru kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Tondũ tũngĩmũrora kũruta wĩra ũruti wake wĩra kuma rĩrĩa arĩ private sector, treasury, devolution minister to the governor, ona mutumia unge qualified Kenya no gutwika deputy president gukira Anne Mũmbi Waiguru. Atongoria aria ne hamwe na muhuraniri wa giturwa kia Senator James Kamau wa Murango na uria nowe mutongoria wa rege bunge-ini ya county ya Kirinyaga na muhuraniri wa giturwa kia bunge gia Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gitari maugite ati Waiguru ni akinyaneirie gikiro gia gutwika munini wa Ruto na gikorwo ni akwamurwo gutiri ithenya rigukorwo rigitigwo theri. This is buhoroyo uroimana na Kirinyaga na Kenya ngima tondu to Kirinyaga eraria Kenya nayo ni eraria na ekoiga ati Madam Waiguru onake ena maundu mare mothe mendekanaga niketha atuike munini wa William Ruto. Mwena-ini wake gavana Waiguru amukirite riendekithia riri na gikeno akiuga ati ugikorwo ndu ni ugukinyanira ugukorwo ri wa gitio kuri we ora hamwe na aikari ya county ya Kirinyaga. Agiuga ati ni athura no njugire ni gitio kinene muno na agithura no jitikire na ni twaria na as candidates othe a kiama gitu na ni kwina uria maria na mauga onao no mefange guthie na mbere okorwo nini gukorwo thuritwo koguo no njuge ni gitio kinene muno. Oho atongoria ne meranire gutabania kambeni cia hamwe makihariria kung'ethanira na aruna wa kiama kia Jubilee mithenya 94 mbere ya githurano kia mweri-ini wa kanana. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa thuku. Nayo ngwataniro ya Amaya Triangle Initiative iria inyitithanagia ndũrĩrĩ itiganĩte kuma county cia Laikipia, Baringo, Samburu na Isiolo nĩ yũrĩtie ateti gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia na kũiga thayũ makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ nene. Ngwatanĩro ĩno nĩ inyitanĩire na commission ya ũiguano NCIC na nĩ ĩgathĩrĩirie makinya marĩa moetwo nĩ atongoria a kuma icigo-inĩ ici kũhunjia thayũ na kũnyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio. Makiaria hindi ya mushamanio uria tafanĩirio taũni-inĩ ya Rumuruti, gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi marĩ na commissioner wa Samburu Henry Wafula hamwe na afitha kuma rũhonge rwa NCIC niwe Sam Kona nĩ magathirie mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ ngwatanĩro ĩno ya Amaya Triangle Initiative. Mĩaka ĩrĩa tũkoretwo twĩho Amaya Triangle nĩ ũkuona
ciiko cia wikinae na uici ni nyihanyihite tikuga ati ni thiru no ni nyihanyihite no kuona maendeleo ni marathie makiongererekaga koguo ni kindu kia bata muno. Mihango eno ikoretwo igikinyanirio nyitanĩri na ngwatanĩro cia ndini, atongoria a matũra hamwe na thirikari cia kaunti ici itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra icigo ici ta ũici wa mahiũ, ũhaguku wa ũgitĩri na oho gũthũrima njĩra mwanya mwanya cia kũgacĩrithia tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Na kile imetufurahisha sana kama commission ni vile wanasiasa ambayo wanatawala sasa hivi na pia wale wanataka kusimama katika viti mbalimbali MCA, MP, Senator na Governor wote wamecommit kwamba safari hii watakuwa wanafanya kura ya kuunganisha watu. Watakuwa wote wamecommit kwamba watakuwa na uongozi wa amani. Kulingana na mũrũgamĩrĩri wa Maya Triangle newe Virginia Wahome, kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kũrĩ na maciaro mega mahotete kũmatha mĩhang'o-inĩ ĩno, kuona ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ cithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩnini, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ. Tukauga tũrĩ jamii tutige kuga atĩ nĩ jamii fulani ĩraruta mawĩra marĩa matagĩrĩire, kũragana, kũiya ng'ombe, no tũrore mũndũ ũcio arĩ mũkora wa kawaida. O ta ũrĩa Nairobi tũkoragwo na mĩkora, ũguo nĩ metĩkanĩria na mauga nĩ makuongerera bidii. Mambo ya usalama, hata vile umesikia wazee wakiongea na commissioner governor wetu vile alisema, mambo ya usalama yote lazima itoke kwa roho ya wenyeji, sio sisi. Na vile nilisema kuja na vifaru na mabaruti na nini, hiyo haisaidii. So tunajaribu kuyafanya hayo. No ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ ona mĩhĩnga ĩkoretwo ĩkĩritũhia wĩra ũyũ ta wagi wa kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria cioneki cia ngwatanĩro ĩno, hamwe na atongoria amwe gũkorwo makĩhũthĩra nyanake gũthagathagia thayũ ona kana gũtabania ũici wa mahiũ. Tumeongea na watu yetu, community, kila mtu na watoto wetu, tumeongea mambo ya amani na vijana. Hata akiingia kwa nyumba tunaambia mambo ya amani ndio tunataka. Wanafanya na watoto yao. Tugicokanĩrĩria gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ya ithurano tutigakorwo ngahiha na ona thutha wa ithurano tugagĩthio na mbere noguo. Koguo nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩtwakena mũno tondũ nĩ mũcemanio mwega na mũnene wa andũ a kaunti icio ciothe. Amaya Triangle Initiative ĩteithagĩrĩria mũingĩ wa icigo ici gũthugunda njĩra itiganĩte cia gũkũria na ũthii wa na mbere na oho gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra mahinda kwa mahinda ta ng'aragu, ũgai wa itonga wa icigo ici o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Rũmũrũti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Gikundi kia arutani a secondary kuma kaunti ya Nyeri ni manyitete mbaru wendi wa seneta wa Nyeri Ephraim Maina wa kuhuranira giturwa kia gavana wa Nyeri githurano-ini giukite kia mweri wa kanana. Thutha wa gikaro na seneta Maina, arutani a maugite ni mari na umireru nake makiuga niwe mwagireru kuna gutereba utongoria wa kaunti no na kuruga kuria kugonyokete ruhonge-ini rwa githomo. Na muno twauga ni tukurutithania wira hamwe githurano gĩkĩ gĩgũka nigetha tuone twacokia Nyeri harĩa rĩ. Gĩthomo nĩ kĩa gũkũ nĩ gĩathũkire, ciana nyingĩ ona itirahota gũthoma, mathibitarĩ gũkũ nĩ mathirire. Tutingiuga kũrĩ mũndũ ũthiaga thibitarĩ ya thirikari rĩu atĩ agĩtua nĩ kũrĩ ũrigia gũthondekwa gũkorereria, tondũ thibitarĩ ciakinyire handũ gũtirĩ gatawa ona kamwe, ona macini itirutaga wĩra, ona ukaigua kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ marerwo mũndũ athiĩ na mũrĩngĩti. Koguo no tuge maũndũ macio nĩ motwarĩrĩria na arutani a secondary onao makauga no mende gũkorwo marĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ho ya Nyeri County nĩgetha mahote kũnyitanĩra na ũhoro wa gũthondeka maũndũ thĩinĩ wa Nyeri. The incoming governor na twake address issues tiganona concerning maũndũ marĩa maratu affect ta arutani i Nyeri County, na twakĩrĩria maũndũ maingĩ ma gĩthomo, tondũ rĩa gĩthomo gĩtarathiĩ wega, rĩa county itũ ĩtarathiĩ wega, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ mostly affected, tondũ ciana citũ itingĩhota concentrate kĩrathi, tũrathomithia ciana irusĩte hope, tondũ gũtirĩ mawĩra, aciari marusĩte hope, matirĩ na mbeca cia kũrĩha school fees, bursaries itiraheanwo wega, na twakĩaria na incoming governor witũ
na promise ati ni aku address maundu macio. Na tukite haha tarutani a secondary tukionania unyitaniri wito na mheshimiwa Ephraim Maina na ni turamu support thiini wa wendo wake wa gucokia Nyeri haria yagereire kumana na kuria yurite njira ni maundu maingi macio magwetwo na maria turehoka ati mheshimiwa Ephraim Maina ni akuhota guthi na mbere na kunyitanira na gutongoria Nyeri nigetha ihote guthi na mbere haria yari ni tu. Commission ya ithurano IEBC yugite ati gukinyaneria Jumatatu yukite ciama cia uteti iria itagakorwo ihigitie watho wa wiganania wa arume na atumia hari andu aria mahetwo tigiti wa iturwa ngurani ni ciama icio ni ikaimwo rutha rwa kurugamia arirukia a federa ciao githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. IEBC ikiuga 33 itikinyaneire wiganania ucio hari giturwa gia senator na 43 itikinyaneire hari iturwa cia obu. Haron Njoroge Maina na ripoti ino. Komishoni ya IEBC iria iri mahenya-ini ma mehariria ma githurano kinene kiria gitigetie thiku 94 gitabanio yugite ati gugikinyiria tariki 28 mweri ucio urathirire muthenya uria wari muthia wa ciama cia uteti kuneana maritwa maria ciahire tigiti wa wamurani wa iturwa cia senator mubunge mutumia wa kaunti na MCA ciama 81 nicio ciakinyanirie watho ucio wa kuneana maritwa macio. Komishoni ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩririkania ciama cia ũteti gũthingatithia watho wa ũiganania wa atumia na arume wa mũrani-inĩ wacio yugĩte atĩ harĩ ciama icio 81 ciama 48 nĩcio irahingirie watho wa ũiganania harĩ tigiti wa gĩturwa gĩa seneta, na ũguo nĩ kuga atĩ ciama 33 itinahingia watho ũcio. Oho komishoni ĩyo ĩrauga ciama 38 nicio irahingirie watho ũcio harĩ wamũrani wa gĩturwa kĩa mũmbunge, na ũguo nĩ kuga atĩ ciama 43 itinahingia watho ũcio wa ũiganania wa arume na atumia gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge. Riu IEBC ihete ciama icio itanahingia watho ũcio kinyagia Jumatatu yukite tariki 9 gutana kinya thaa 6 cia utuku cikorwo ihingĩtie watho ũcio. Komishoni ĩyo ikiuga ciama iria itagakorwo ikinyanĩirie watho ũcio itigĩtĩkĩrio kuhanda arirukia a federa ciao gĩthurano-inĩ kinene mweri wa kanana. Oho komishoni ĩyo yugĩte no iratwarithia na mbere mĩhang'o ya gũthũrima register ya aikia a kura bũrũri-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩroya thikũ 30 ĩkĩrarĩrio gũtirihwo tariki 4 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mwandiki mukaru ruhonge-inĩ rwa ugitiri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico na atongoria angĩ a kaunti ya Kirinyaga nĩ matũgĩrĩtie mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa makiuga niwe wĩna mĩthingi mĩrũmu ya kĩũteti gũkorwo arĩ mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Kĩbico arĩtie mũcemanio-inĩ wa atongoria a kuma Kirinyaga arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya torĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kuma kaunti ya Kirinyaga, matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico mũkawa-inĩ ũmwe wa Nairobi. Kwa rita rĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ, Kĩbico orĩtie Raila Odinga atue mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa mũnini wake kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa president. Does Martha qualify or not? Are people who are tested in the institutional management, does he qualify or not? Are stable people emotionally and not people who throw cards around? Does he qualify or not? So we are here as Kirinyaga people to put our pitch for our sister and say, with track records, I have not had a record where Martha Karũa has been mentioned adversely in terms of public resources. And when I started talking about you, Your Excellency, I was in the forefront telling the whole country that the person who befits this seat
is none other than Mother Karua. Bamba will get it as soon as he mentions you as the learning mate, the deputy president of this country. Karua augete aneima maundu maingi ni undu wa bururi akiongerera ati ucamba wake kwaga kugwetanio na ungumania na oingi wa arumiriri ake ngwataniro-ini ya Azimio One Kenya ni mamwe ma maria mekumwaririria gugituo itua ria uri gutwika munini wa Odinga. It's a fight for our country. Where we are, if we get it wrong, we could lose the country for very many years. Kule ilimarira tungigwa ndio tungikumbali. Let us therefore work like there is no tomorrow. And for me, whatever the case, I am committed to the cause. I will campaign for Azimio like there is no tomorrow. Let us all join hands and do this. God bless. I have no fear saying this. Bamba ngienda gitiako ya kiroko thaigiri. Egutale horo wa Syria, nitutige we Syria horo wa nasi yake maragweta weto. We only need to say Mother is the deputy president. Atongoria aria mararugama iturwa itiganite makirirukia federa ya Azimio One Kenya county ya Kirinyaga makiru makeni na kuga mekurugama na Karua o nginyagia ndagika ya mwisho makiongerera ati munini wa Raila Odinga agirirwo kuma gitaro kia Mount Kenya na Karua niwe okinyaneire kiuteti kuiyukia giturwa kiu. Tunasema wakati wa baba na mama. Na mama ambaye amepatikana ni wa kuma Kirinyaga na tutirauga atiriri Martha Karua ni wa Kirinyaga. Martha Karua, she is a national leader. Martha Karua e wa Kirinyaga ni wa Murang'a, ni wa Kiambu, ni wa Nyeri, ni wa Nyandarua, ni wa Meru, ni wa Embu, ni wa Tharaka Nithi. Mucemanio uyu na matunda maingi muno makiria nendu atongoria othe ma Kirinyaga mauma guku na atongoria acio mothe ma Kirinyaga ni twari na mugambo umwe na tukuga ingithua ndongoria itikinyagira nyeki koguo ni twarikanira na tuga tuguthi na mbere na kupush niguo Martha Karua atuike deputy president wa Raila Amolo Odinga. Mwehoko munene wa atongoria ya kuma county ya Kirinyaga ni ati mugambo wao ni ugukorwo kiongererwo ritu wa Martha Karua matua manu ugukorwo munini wa Raila Odinga magitwithanio igikinya tariki 16 mweri uyu turi riria maretwo manini ya president kuma ngwataniro ciothe magakorwo makinegeranwo kuri commission ya ithurano bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma mukawa wa Safari Park mucii munene wa Nairobi Zago Njenga wabui. Ukiingia hau kuhoya tobe tuhumuke o hanini tu no niturashoka tuthi na mbere na mohoro. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Thikireria nie ndirakwira ati tondu ni undu wa marakaratu nie ndirakwira ma ndigukira nie kuthii igoti-ini na guthitange ni undu wa guthukiria mwana wakwa ritwa na guthukiria wira. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Gold Code Housing Cooperative Society reu maragwetera Precious Gardens Phase 2 Masinga ira kilomita 1 tu kuma farafaraini ya Masinga Matu Embu Highway. Precious Gardens Phase 2 Masinga ni project ya 50 by 100 kedio shiringi 200 ukariha shiringi 100 balance ukariha na mieri 3 aburati shishie na mai farafara njega mathukuru mathibitari na ready title deeds ni undu wohoro makiria hura 0741 351 351. Gold Code Housing Cooperative Society, empowerment to greatness. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapu zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Tuka kunyitogeni mitambo-ini orenge tuthie na mbere na mohoro tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria mbura iria koretwo ikiura ihinda ria ciumia igiri ni yarahwirite mwihoko wa arimi kaunti ya Kirinyaga na gutuma macoke migunda-ini. Gikeno kia mbura kuri arimi giukite orere bururi ukoretwo ugumirwo ni ng'aragu makihoka ni mekugunika na irio. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩĩgunĩte arĩmi mĩena ngũrani ya bũrũri mũiyũkĩte kũringũra mĩmera ĩrĩa ĩrahanĩte ta yahoha. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mboco irirũkĩte kũrirũka na arĩmi arĩa mahandaga mũgũka magacoka na mĩgũnda kũrora makiuga mararĩ na ihinda iritũ magĩetha maĩ ma gũitĩrĩria mũmera ũyũ. Hĩndĩ ya riũa mĩmera nĩtũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno ta wa maĩ wa ndawa ici gwĩtwo ta squirrels. Arĩa nao maretereire kure mahande rĩngĩ rĩu nĩ macokereirie mĩgũnda-inĩ ta aya marahanda mĩrĩo na warĩa angĩ magĩcokereria mbembe na mboco iria iraregete gũthundũka. Tũbandĩte mbembe na ngĩrora pamwe na mboco tarĩ gũkũ nĩ mũgũnda gwakwa. Mũthenya wa ira nĩ ndĩrarĩ na andũ mawĩra ndĩramatigĩrĩte wĩra nĩgetha mabote kũnĩmĩra ngiumagara na nĩgetha mbembe ciakwa mbote gũciĩkĩra fertilizer nĩ tondũ mbura nĩ ĩragĩkiurire na rĩrĩa kũrarĩ na riũa ndũrarĩ ũbote kũrĩmĩra kĩndũ nĩ tondũ warĩmĩra nĩ kĩrabobaga. Koguo nĩ maranĩmĩre wega na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko na mũkire tene ndoka na fertilizer na ndacoka wa gwĩkĩra mbembe ciakwa na nĩkĩo mũkuona thaa ici nĩcio ngũthikagĩrĩra. Kuma mbura yaura rĩu nĩ gũcenjetie rĩu nĩ tũrona ta kũngĩagĩra ta tũrabandire no tũrie makiuga nĩ mega kwĩgana thirikari ĩtũrorere mwena wa mbei igetha mbei ĩkorwo ĩ njega tũrona kĩndũ gĩa. Bũrũri ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura ya kũigana na ũguo gũcũngĩrĩria ng'aragu ĩrĩa ĩrahutĩtie kaunti 23 na wagi wa mahuti ma mahiũ nĩ ũndũ ũragũmĩire nginyagia iria kwaga na mbura ĩngĩthiĩ na mbere na kura arĩmi marauga kũrĩ na mwĩhoko wa iria gũcokereria. Ng'ombe nĩ irabũtaga mũno nginya ngariwa kumia karia yerutete kutondu niyo yembia kakaria gakurira tucucu twakwa turia ngoragwo na tuaba ndageria nginya kuthi gukamete ngiuma kindu ni undu itiregania irio itirona gya kuria ona mai marari othina tondu turagiraga kunene na mitungi no ibinda riri ugaruruku ni turona ni mwega na ni mwega riu tondu nurathi nginya mugunda ugakora kwina maria ukarimo kumeria makoni nyao riu igoka riu ni irara ikabuna riu ethariri gutina thina. Kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera mbura ĩrĩa ĩroira ihinda-inĩ rĩrĩ mĩena ngũrani ya bũrũri ĩtanyĩtwo kura nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ na ũguo bũrũri waya gwĩtiria na kĩmera. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.
Kuma kaunti ya Kirinyaga tuthie kaunti ya Embu kuria ahunjia na atongoria a makanitha matiganite thiini wa kaunti ya Embu ni matafanĩtie mahoya ma hamwe niguo kuhoera thayo hingo ĩno bũrũri ũreharĩria gũtabania ithurano mweri wa kanana. Thiini wa ndũmĩrĩri yao kũrĩ ahũranĩri a iturwa ngũrani, ahunjia aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũiga thayo na ũrũmwe nĩ ũndũ wa wagĩrĩru na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Peter Mwangi na riboti ĩno. Guku itigarite meri 3 tu niguo kithurano kinene gitabanwa tariki 9 mweri wa kanana. Kanitha ni uronekana gukorwo kinyitete miotetire wa kithurano. Thiini wa kaunti ya Embu, avunjia a makanitha matiganite ni matavanĩtie mavoya ma vamwe thiini wa kanitha wa ACK St Peter Siakago niguo kuvoera kaunti ya Embu na bururi. Avunjia aya ni mavinyĩrĩirie ateti kuthingata thayo mbere, thingo na thutha wa kithurano niguo bururi ugacire. Wetu ni kuona ithurano ciena waragania mwega na ciena thayo thiini wa kaunti ya Embu ona makiria thiini wa Kenya. Aulia aria onde makuruira itengorani ngorani thiini wa kampeni ciao makoro maina gitio na rwendo na nigetha mavote kuvora kampeni no wega maina thayo na nigetha gutigakurwe kwina nguzanio kana mbara na mundu wa wonde na wiathi kulingana ria katiba ya Kenya tuveste. Kisigo kia mbere ni kumugwa kuria gutwarithagwa uteti na mithingi ya umuviriga, ateti makiurio matiganirie mutugo ucio na ithenya ria uguo makora makivunjia urumwe na cioneki ciao. Tugakuthie na miviriga to ni nduro no amuviriga wakwa vuva miaka 5 tugakwa twathie na mbere no tugakuthura to ni mutongoria nake mutongoria cia kurwe kweri aratethia andu othe thiini wa constituency, thiini wa county kana thiini wa ward kana thiini wa bururi tungivota kuvura atua. Wike siasa ciaku nundu wa wega wa mbere community no te wega wa muviriga wenyu kana uria wingi ni twice miviriga irikuo nundu wagirwo ni gutumira muviriga waku na njira ya siasa. Thindi wayo ateti ni morete kwithema na uteti wa kuva aikia akura mavaki na wavo gutea ivoto cia ng'ethaniri ao na makiria atumia aria maita mengi mekoraga atikari ya irumi na njino. Ni tumenyete atumia wanao maina uvoti munene muno wa gutongoria ona twa county wanagwata bururi wananginya wanane kwatongoria nala maletia gitigu kinene kia president aria ere mbarathire iretwo ni mbarathi ciere no kora kundu agoro muno mangetuika kuthura running mate ciao mari atumia. Andu ni maumire siasa icio tene ni mauvigire marenda kuigwa issues iria cie kiongore giaku na ngorore yaku ririo retia giti. So I'm hoping that atumia aria maretia ite guku Embu County ni magutiwa, especially aria maretia ite against male candidates. Mundu endie sera ciake eri andu ria angimekira ithenya kuthie mundu akigwatagia wingi akirumaga wingi anga twae na ng'ania ekarie tigana na ng'ania ndukegwa nie ngigweta mundu siasa ciakwa. Wavo aikia kura ni mauritio wanao gukoragwo magikia kathiru ateti othe aria marenda iturwa ngurani na aria mangiukirira miturire yao. Mavoya mengi ta maya magekwa tariki 31 mweri uyu wa gatano kanithari wa ACK St Paul Cathedral Embu. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Mbeta kwa Peter Mungai. Minista wa mohoro na ukinyaniria Joe Mucheru ni ateanirie mateta ma mwahu wa munini wa president gwataniro-ini ya Kenya Kwanza makwendekithia commission ya IEBC imwere ikinya iguru ria miario yake igi kunyita mutongoria wa Azimio Oka Baru Raila Odinga akiuga ati we na ministry yake matiri handu marahutania na urugamiriri wa ithurano amu uyu ni wira wa commission ya IEBC ena kihoto tamu Kenya kurugama na muhuraniri uria agienda kihitano-ini kia president. Minista wa mohoro na ukinyaniria Joe Mucheru ni ateanire rendekithia ria atongoria mwaho-ini wa Kenya Kwanza ria kwira ABC mwere ikinya makimucukira jama ya guthoga githurano. I do not work for the IEBC. I do not run elections. And I am therefore, surprised that so much effort and energy can be put. Such a long letter is written to start asking IEBC to sanction me. Why? O ni kurumirira miario yake gikaro-ini kia atongoria a Nyeri kiria kiratafanitio ni Raila Odinga kuria araugire ni aramunyita baru mito-ini yake ya gwetha o president. Some of us are there to ensure we have free, fair election.
making sure systems and everything are working, and obviously we're working closely with Baba to ensure that that is the case. We are telling you, your days are numbered. Si hata nyinyi mabakisha miezi mitatu peke yake. Miezi mitatu peke yake. Kwa hivyo Joe Msheru, don't interfere with any system. Ndomereri kuma kuri kanjo nene ya kabini cia president cia mwaho wa William Ruto kugerera murugamiriri munene Governor Josephat Nanok ikiuga ati matiganire ni gukorwo ministry ya ICT iri na itemi urugamiriri-ini wa ruhonge rwa ukinyaniria bururi-ini niruo CAK na niruo rurugamirire mitambo iri ya IEBC irahuthira wandikithia-ini wa ikia kura na njira ya kiriu na iria ikahuthika gutaraniria kura na kuruta maumirira ma imwe kwa imwe, makiuga ni undu uria kiraigesha witikiriku utheru na waragania wa githurano ta uria gatiba yugite. Kinyoria miario no Mucheru waugite tiga gukorwo ari minister wa thirikari ni mu Kenya na gigatiba ni kihoto giake kunyita baru muhuraniri o wothe angienda. People are looking for reasons or excuses, but you know, I'm a minister and I'm allowed to be able to endorse whichever candidate I choose. Araririkania Ruto na timu yake ati githurano-ini kia mwaka wa 2017 ari o thirikari-ini na makihura uteti hamwe na hindi ya matiatetire akimanyita baru. Gerifotera Inoro TV retwa ni Wangui wa Mwangi. Tuthi kaunti ya Meru kuria gikundi kia aciari na arutwo ni gikenereire giko giatha gia kumahoroheria murigo wa bithi uria muhuraniri wa giturwa kia mubunge kaunti wa Meru amateithiririe Gloria Mwendwa uria ni muiritu wa miaka 22 ni ariheire arutwo 45 bithi yothe ya kuma form 1 nginya form 4 thukuru-ini wa Kathachang Shini. Arutwo aya ni kuma ward ciothe kaunti-ini ya Meru kuria o ward aroya murutwo umwe uria muhinyiririku muno undu uria aciari matogiritie na njira nene. Toto mdogo kabisa, hakuna warika lake na hakuna naye pia aliye na kazi kama ile amefanya. Maana unakuta sasa ameingia mpaka ndani, ameingia kwa kila kona ya Meru. Kusikia hiyo habari ya Mwende kusaidia wazazi watoto ambao hawajiwezi kusoma, sisi kama wananchi, mimi nimefurahi. Tunajua ya kwamba watakuwa darasani wakati tunawafunza na hakuna ambaye atapoteza ama akose hata chembe moja cha hicho kipindi. Leo niko na furaha sana kwa sababu nimeweza kufikisha the 45 students, nimepea sponsorship wanasiasa wengine walio huko nje na wapea these as a charity waweze wakajitokeze, waweze wakasaidia watoto wetu waliobaki manyumbani. Nayo commission ya jenda guku bururi-ini riu ni renda ciama ciothe cia kiuteti guthingatithia watho wa wigananu wa arume gwa atumia wa murani-ini wa ahuraniri a iturwa ngurani githurano-ini twerekeire toria commission ya IEBC yendekithitie. Nataka kusema National Assembly sana, sio Senate, National Assembly ndio kizingiti kikubwa kwa mchakato huu wote. Hata ndio Katiba Institute wakaenda kotini. Sasa wakaingia kupitia mlango mwingine ili tuone ya kwamba tumetimiza yale yote. Kumbuka nchini Kenya kuna wanawake, kiwango cha wanawake ni 52% ukilinganisha na wanaume. Na kwa nini wasiwe katika mahali ambapo sheria zinatungwa? Sheria zinatungwa bungeni. Kwa hivyo tunataka hata wanawake wakuwe pale. Lakini ukiangalia kule county assembly, hawa hatuna shida na wao. Maana yake kipengee cha 177 article 177 inawaruhusu kuchukua wanawake wengine mpaka watimize 2/3 na wamekuwa wakifanya hilo. Hata kama wengine hawajafikia pale ni wachache mno. Kwa hivyo wale hatuna shida nao. Shida kubwa, kizingiti kikubwa ni bunge kuu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
horohio nĩ ngoima nĩ mbũri ĩrutagwo ĩkarongorerio ngoima ĩyo tĩyo ĩragwo nĩ mũndũ gwĩtwo director yaima kũhorohia mehia maya metirwo koguo nĩ ũgũthiĩ ũkore mũtonyi kana mũgongoni akwĩre nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ na nĩ horohio ĩrĩkũ tũkũruta. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Mwega jitogo Paul Waiganjo guku ne juja famu athi kana Roiro East kuria Brico Homes Limited tukureheire project jaro muno etago Blue Sky Phase 12 broti shire na ready title date thogora negiri magana mana ma mirongo inana na ithano na deposit negiri igana rimwe balance uri hena mieri itandatu na wariha 50% no wajia gwaka todo mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugundaini ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo kwa uhoro makiria tusharere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhorere thimo namba 0721077077 Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uwe mwega, eritwa rĩakwa nĩ Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited. Domothe twe mwenoyo wa Muthara handu hakuhe ni amukuma haria Thika Super Highway ni kilomita 7 tu haria honogerere haha mwenoyo wa Thika Makongeni kana ukigire haha witsaide twakurea mugunda muthaka tutinagite British ya 40/80 uria gutureta Muthara phase 6 twakurea na bei fashirira makiria iria twitaga introductory price ya shiringi 550 haria hongehota kurihaga kahora kwa ihinda aria mieri 3 mugunda uguthi kuona ni o muthenya ni mutukora na free site visits kumagia o Monday ginyagia Saturday guthi site visit ni udaraidi makiria ni mundu afatara gwika no gututumira SMS ya Kigwa Muthara utume kuri 23934 origi ni Kigwa Muthara utume kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Twamugeithia muno nie njitagwo Amani BF na nie Imani BF. Rĩu no hote kwamũkĩra rwĩmbo rwa Matigĩtarĩka. Ihinya *860 *416#. O rĩngĩ *860 *416#. Ngai amũrathime na ndũkariganĩrwo. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Katho cia mwanya nĩ wĩkarania na ithuĩ tũthiĩ mwena wa Isiolo kũrĩa kamĩtĩ ya thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC nĩ tabanĩtie kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kũrĩa macemanĩtie na athuri a matũũra, atongoria a makanitha na mũingĩ wa ndũrĩrĩ igĩrĩ iria ikoretwo igĩũkanĩra mũhaka-inĩ wa Isiolo na Meru. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũcemanio ũyũ nĩ wa kũgeria kũrehe thayũ mwena ũyũ, kuona andũ 13 nĩo makuĩte gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 2 na wa 4 makĩrũĩra mahiũ.
Muhaka-inĩ wa Meru na Isiolo nĩ kuo ndũrĩrĩ ici cikoretwo cigĩũkanĩrĩra, na mweri wa kerĩ mwaka ũyũ itũũra rĩa Mwerenkoro kaunti-inĩ ya Meru andũ 7 nĩo moragirwo nĩ arĩithia mahiũ kuma kaunti ya Isiolo, na wiki 2 hĩtũku itũũra rĩa Mwero Maria ngamĩra 10 cia arĩithia kuma Isiolo ikĩũragwo na njĩra ya gũtemangwo citharĩkĩire mĩgũnda yene. Muthenya ucio ita njira ya kwĩrĩhĩria andũ angĩ 6 makĩũragwo, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte kamĩtĩ ya ũiguano na thayũ gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ĩtabanie mũcemanio wa thikũ 2 kuhusiana kujua kile kimefanya tuwe tunachoshana, na kama tumejua tutapeana dawa leo. Hatupeani dawa ya symptoms, tutapeana dawa ya ugonjwa mwenyewe na itaisha. Kwa hivyo tuko na furaha, kwa maana kama umejua shida ni wapi iko, lazima utaishima. Umwe wa komishina kamĩtĩ ĩno Danvas Makori akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ ateti arĩa mangĩkorwo maracogera ngũĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ici, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na mũtugo ta ũyũ matikwĩrica guoko kũhiũ kwa watho. So let me just clear warning to the leaders who've inciting or pushing interest to cause the communities here to fight. We are taking serious action. Investigation has already been opened. Ateti amwe kuma kaunti ya Meru nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia wabici-inĩ cia maabitha ũtuĩria nĩguo kũhũngwo mahũri kumana na mĩario ĩrĩkanaga maririe mbere ya ngamĩra 10 ciũragĩtwo. Tunasema serikali ione kuna police posts ambazo ziko within the proximity of Isiolo town. We want those posts to be under Isiolo. Just like in Nairobi tuko na Ngong, Kiserian na Kitengela. They are under Nairobi. County Commissioner wa Isiolo Joyfrey Omodi akiuria muingĩ kwagaga kuoya watho moko-inĩ na njĩra ya kwĩrĩhĩria hĩndĩ ĩrĩa yothe mahĩtĩrio, akiuga andũ 2 kuma Isiolo nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na angĩ 3 kuma Meru. Some leaders have been arrested actually. They've also been inciting, and we know them, and we will take more action regardless of who you are. You're not above the law. We will not allow wananchi in Meru, in Isiolo to squabble and fight because you have special interest. So kwa upande wa usalama sisi hatutaki kujua mambo ya administrative boundaries. Sisi nataka usalama ya wananchi wetu. So that kama iko complaint we can move in very fast. Yule ambaye ako karibu. Atongoria ndũrĩrĩ cia kuma kaunti ici cierĩ makĩranĩra gũtongoria mũingĩ gũikarania na thayũ na kwaga gũkanĩrĩra ta ũrĩa matũire maikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na bado naomba NCIC tuwe na mkutano kwa vijiji huko ndani, Tigania East huko na West, pahali ambaye majamii tofauti wanazozana ama wanaishi pamoja, tuwe na mkutano zingine huko ndani, na vile vile tuwe tukaandamana na wazee wa upande zote mbili, tuongee na wafugaji wote kwa upande wote na wakulima wote, tuwe tunakaa katikati yao wote tukiongea. Oroho no morĩtie thirikari na rũhonge rũrũ gũtabanagia mĩcemanio mĩingĩ ta ĩno matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũingĩre rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kũrĩa atongoria aikari na arĩmi kuma itũũra rĩa Maduguni kaunti ya Kilifi nĩ maraika ihoya kũrĩ thirikari makĩenda tabarĩra ya ũrĩmi ĩrĩa yambĩrĩirio hĩndĩ ya ũtongoria wa ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki ĩrĩkio nĩguo ĩtuĩke ya ũguni kũrĩ mũingĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩratuĩka yahũthĩrire ciringi bilioni 2.5 yambĩrĩirio na itanya rĩa kũhũrana na ng'aragu noguo gũteithia matũũra maingĩ ma Kilifi. Na kũringana na MCA wa wodi ya Kakuyuni, tabarĩra ĩno yarũgamire o rĩrĩa Kibaki aumira wathani-inĩ na rĩu makauga no mende ĩrĩkio. Ningeomba kama ule mradi unaweza kurudishwa, ule mradi wa Kavunyalalo Integrated Irrigation Scheme, kama ungeweza kurudishwa, na hakika ungeweza kuinua wananchi wetu, wangekuwa hawaombi, hawategemei chakula cha msaada. Kile kifaa nilichokipata kitanisaidia kupata chakula na hata pesa za kusomeshea wanangu, maana mimi ni mjane na ninategemea ukulima unisaidie. Kwa hivyo nikipanda maboga, nikipanda mahindi, nauza, napata pesa zinanisaidia kwa karo za watoto. Kupata vifaa kama vitasaidia kwa mambo ya ukulima, maana mtu alikuwa karibu kwa, lakini vile vifaa kama unaweza lima ilikuwa pia ndio ni shida.
lakini kwa sababu tunashukuru yule kiongozi wenye wamepanga kwa kutusaidia kwa miradi kama hii, tunashukuru sana. Nikambe amegusia ndoto zetu. My plea to the government ni kwamba tuweze kushikana na tuweze kuangalia na tuweze kuangazia hususan watu wa Malindi mambo ya kilimo, kwa sababu tunajua that there is a cry na there is food shortage saizi. The food security saizi kidogo kuna mambo yenye ambayo yanahitajika ndani ya Kenya yetu. Kwa hivyo kama serikali inaweza ikaangazia zaidi kwa mambo ya kilimo, mimi kama Amina Mnyazi na sisi kama wakazi wa Malindi we will really appreciate that. Atwarithia a nduthi mari na the wa ihinda ria thikũ 30 gukorwo meyandĩkithĩtie na thirikari kugerera rũhonge rwa NTSA, na wona ihinda rĩrĩ rĩathira arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ makwanjia kũhĩtanwo nao. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi nĩ meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia, ona gũtuĩka amwe ao nĩ mangathĩirie mĩhang'o ĩno, toria Julius Kreithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi. Atwarithia a nduthi matanyihire milioni 2.4 makoretwo mari ihenyainĩ rĩa kwĩyandĩkithia werũ na thirikari mũira thikũ 60 iria iheanĩtwo o kuma tarĩki 8 mweri mũthiru inĩkĩrĩre. Kuona itigarĩte thĩ wa thikũ 30 mĩhang'o ĩno ĩhingwo, mũtwarithia ndarĩ na wĩki o tiga kwanyũkĩra ndagĩka ya mũthia ĩrĩa ĩheanĩtwo, amu kwaga gwĩka ũguo gũkũmũrikia ithabu-inĩ rĩrĩa thirikari ĩkwanjia kũhĩtana nao kuma mweri tũkĩte na kumahumba rĩtwa rĩarĩa mang'athĩirie watho wa kũhe rũhonge rũrũ ũthiũ mwerũ. Thirikari no magoti ĩrenda kũrogota kũrĩ ithuĩ, maratwĩra tũreyandĩkithia nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ security, no nĩ tũramenya no magoti marenda gũkinyĩra, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra thiĩ ngeyandĩkithie na pin ya KRA atĩ ũndũ wa ũhoro wa security. Gũkinyagĩria rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia nĩ mandĩkithĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũkuui na ũbacĩrĩru barabara-inĩ NTSA, gũkĩrĩgĩrĩrwo atwarithia othe nĩ magũkorwo makinyĩrwo nĩ weyandĩkithia ũyũ kũmaguna oro hamwe na athii mũtaratara-inĩ ũyũ. Ithuĩ tũngĩhota gwĩbangĩra kana kũrehe waragania na security na whatever na discipline gatagatĩ ga ithuĩ, thirikari ona korwo no twĩyandĩkithie atĩ ona kana no tũingĩre kũ, ndĩrĩ ũndũ ũngĩhota gũtũbanga. Ithuĩ tũngĩhota gwĩbanga tondũ ithuĩ tũyaine. Tondũ ici kwĩna andũ marathiĩ tuwe for example rathiĩ tarĩ arĩa makomithĩria mũndũ nduthi wakomba rĩu wakomba nduthi njerũ tondũ ũkerute wĩra nayo rĩ ũrathiĩ kũiya nayo, rĩu kamũbango kau ti koru mũno tondũ kwĩna nginya walifu aingĩ mũno. Mĩario-inĩ ya ng'ano cia nduthi na njeci ya nduthi matũra-inĩ ĩronania kũrĩ ona namba nene ya atwarithia matarĩ maragĩa na wendi wa kwĩyandĩkithia, na wamoria gĩtũmi gĩa kwaga gwĩka ũguo marauga nĩ kumana na wara ũrĩa manakungĩrĩnio honge itiganĩte. Niĩ mbere ndiũĩ gĩtũmi gĩa twĩyandĩkithie, so ndiũĩ nĩkĩ gĩngĩtũma mũno twĩyandĩkithie, tondũ nĩ twĩyandĩkithĩtie already twarĩ thĩinĩ wa SACCO na nĩ twĩyandĩkithĩtie. Kerĩ nĩ tũrũmĩrĩire mawatho ma thirikari kana tũga-comply na thirikari na mawatho ma traffic. So kwĩyandĩkithia kũrĩa niĩ ndĩyandĩkithĩtie nĩ kũu gwa SACCO. Thirikari ĩno ĩratwĩra tũrĩ register tũrĩ andũ a nduthi, no yokĩte ĩgatwĩra tũrĩ register 4,500 nĩgetha tũheo license na NYS na tũgĩthomithio, na kuma last year mweri wa 3 tũtirĩ tuona license citũ na mbeca citũ ikĩũrĩra ũguo. Gũthiĩ kũregister SACCO ĩngĩ nĩ kũhe wĩra wa kwambia kũgio rĩngĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ ofici-inĩ harĩa rĩ ũrathiĩ harĩa agakwĩra SACCO kwanja limit ũkenda mũrendeka nduthi 100, he irima rĩna andũ 50, hena rĩna andũ 20, rĩu rĩ irima rĩ haha rĩ rĩna andũ 20 na rĩngĩ rĩ handũ kilomita ta 3 rĩna andũ kĩrĩa mwatukana rĩ mũtiũwaine, rĩu nĩ hĩndĩ marenda andũ matowaine manyitane, nĩ hĩndĩ security gũthũka make. Thirikari nĩ rutĩte mũkana wa kweheria barabara-inĩ nduthi ciothe iria itagũkorwo iyandĩkithĩtie, ĩndĩ atwarithia amwe no marona tarĩ ihera maraheo, na ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ meyandĩkithĩtie kũrĩ ona kĩhĩngĩca kĩgiĩ mĩhang'o ĩno. Ithuĩ mendekithia maitũ ta atwarithia a bodaboda, no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũcio, tondũ tũrakĩgĩire na ũhoro ũcio wa kũhingia mĩtaratara ĩrĩa maraheanire, magĩe na ũhoro ũcio wa gũtũgokorera na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, korwo nĩ maguta tũgũithagũithĩrio, korwo nĩ maũndũ
rĩngĩ ũhoro wa kũgũra indo na bei ya igũrũ mũno tũgũithagũithĩrio tondũ twĩna moritũ maingĩ mũno. Ona no twende thirikari ĩrute kĩgĩna gĩa gũtũkombagĩra tũgakomberwo tũkarĩha na interest nini ĩhote gũkorwo ĩthiĩte kũrĩtio ũguo andũ a bodaboda nĩkenda tũthiĩ twehanĩrĩirie ũguo mũndũ agathiĩ wĩra ũngĩ angĩ makaingĩra bodaboda-inĩ. Nĩ ũru mũno mũndũ o wothe anybody atĩ akauma na kuo agoka akauga nginya kwĩ tũnyitagwo nĩ kĩrĩa ma G4S mũndũ wothe ndayanda tũtitambũragwo. O ta mũtugo wa Akenya kũhanyũka rĩrĩa gũtukire kwĩrĩgĩirwo kũgĩa na raini ndaya ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia kiumia gĩũkĩte, atwarithia magĩthara mweke wa mũthia wa mĩhang'o ĩrĩa minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i erũmĩte kĩni atĩ no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo kĩhinyio. Wĩra wa nduthi ũkuo ta wĩra no ti gũkuo atĩ anytime mũndũ wa nduthi mũndũ no okĩre rũcinĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha makĩrehe maũndũ maya rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte Forest Road. Na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa waigua president akĩũrio rĩrĩa mũmbunge wa Embakasi ahũrire mũndũ rithathi ndabunjire parliament kana tiguo parliament gũtiabunjirwo. No rĩu rĩ rĩrĩa mũndũ aiambia cia thirikari minister ũmwe rĩ ndabunjaga cabinet. No rĩrĩa mũndũ wa nduthi ekire ũndũ Forest Road rĩ tũkĩona tũrĩ anyarare. Nĩ tũrũmbũiyo na njĩra ciothe tondũ maũndũ mothe tondũ twĩyandĩkithĩtie rĩ na nĩ ma no ũkũra tũrakũra rĩ na kwĩna angĩ maroka makĩingĩraga sako ici rĩ no tũrathiĩ tũkĩreha andũ angĩ makaingĩra sako-inĩ rĩ no tũraya andũ angĩ sako-inĩ rĩ nĩ tũbatara thirikari ĩthiĩ tũrũmbũiye ĩhote gũtũkinyũkithia ta harĩa thutha-inĩ wa tũrakoragwo ũhoro wa kũingĩra na ũhoro wa marũni wega rĩ tũrũmbũiyo maũndũ ta macio mũno na thirikari ĩtũrore mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Kenya ere ugwati-inĩ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema, andũ mangĩthiĩ na mbere na gũteanĩria ũtheru ta ũrĩa marĩ naguo thutha wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtheru ta gwĩthamba moko kaingĩ, kũrĩa matunda mathambie na mangĩ maingĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akĩũria andũ matigateanĩrie mĩtaratara ĩyo ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ yeheririe mawatho ma COVID. Mutahi arĩtie thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ ũcio mwena wa Kamũkũnji. Wa Wambui na riboti ĩno. Thibitarĩ itiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi ciĩna andũ mena ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema thutha wa mũrimũ ũcio gũtuthũka mwena wa Kamũkũnji mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga mĩena ĩngĩ bũrũri-inĩ nĩ ng'etheirwo nĩ ũgwati o ta ũcio andũ matangĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari yagathĩkĩte nĩ ũndũ wa COVID-19. Nĩ tũramenyire hĩndĩ ĩno ya COVID-19 atĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia mĩrimũ kana kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma tũgirie mĩrimũ nĩ ũtheru. Ũtheru wa gwĩthamba moko, ũtheru wa gũkorwo na sanitizer, maũndũ macio matiĩgiĩ nĩ rĩu kũrĩ manyitithanĩtio na maũndũ ma COVID-19. Megiĩ nĩ gũkorwo marĩ maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya tutagwĩciria. Tũngiuga atĩ ũguo nĩguo ũikari witũ rĩ kana ũtũũro-inĩ witũ tũrĩkoragwo tũrĩ na ũtheru ũcio rĩ nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩngĩtweherera. Kagwe akĩũria andũ a Kamũkũnji matikagĩe na wagagu amu maobithaa a ũrigitani kuma NMS oro ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩ mekinyĩtie mwena ũcio na muoroto wa gwetha kĩhonia mũrimũ ũcio ũtanatherema mĩena ĩngĩ. Department and also the NMS department so that we can zero in on exactly where it is and the cause and contain it before it spreads anywhere else. So I am confident. I'm confident as we speak that we are not going to face a cholera outbreak, even though we have noticed a spot here and there in Kamũkũnji. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ wa kũharwo gatema nĩ ũgwati mũndũ angĩaga kwamũkĩra ũrigitani no ũrage mũndũ na mathaa amu mwĩrĩ nĩ ũteaga maĩ maingĩ rĩrĩa mũndũ araharwo. Ndariri cia mũrimũ ũcio cionekaga gatagatĩ ka mathaa 12 o nginyagia thikũ 5 mũndũ arwara. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.
Riboti ya Njega wa Wambui o igukorwo igitutirihira mohoro maitũ miaraho ya umothe ritwa riakwa ni Wangeshi wa Muriuki. Tinda wega.